Yes, ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ kũhĩtũkĩra Inoro TV, na rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno. Tũrarĩrĩria ũhoro wa wĩrutĩri na wĩheani, na tũrĩ na Ephantus Thuku, nĩ CEO wa Thuku Adonai Foundation, nĩ wa kuma kũrĩa Teto, Nyĩrĩ. Ndĩna andũ aingĩ mũno haha, bwana Adonai, mũndũ ta Naomi arĩ Kangundo, na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ Kiambu, na mũndũ ũngĩ wĩ kũrĩa Garissa, othe no mende wĩra ũyũ wa nguo cia mĩtumba. Ũngĩmatara atĩa? Wa mbere nĩ kwĩhokeka na biacara ĩrĩa nini mũndũ ĩnayo ĩrĩa wambĩrĩirie, na ũhoro wa gũ-save, ũgũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa ũrenda gũtigĩrĩra nĩ weka ũgeka ũguo, nĩ kũmenya akorwo nĩ nguo ta icio cia mtumba, no tũhote gũgũkinyĩria harĩa ũngĩkorwo hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Angorwo ũrĩ Garissa, kwĩna ngari cia Garissa, no ũnengeranĩrwo na ici gũkorwo harĩa ũrĩ. Angorwo nĩ Gĩkomba, tũkoragwo na nduka haha Mumbai, na nduka ĩngĩ ndĩrahingũrire harĩa Thika Road, ĩyo ndaria ũhoro wayo Ruiru harĩa. Okay, ngwĩciria maroria rĩrĩ, amwe ao, raini ĩyo ya gũcigĩra kuma nginya na kũu nja ya bũrũri cigoka nginya gũkũ, na mũndũ akahota gũcikinyia nginya thoko. Okay, ĩyo rĩngĩ ĩkoragwo ĩ thiri ya mũndũ, tondũ maita maingĩ mũndũ ndagũkorwo na kĩrĩ na customer ciake cirĩ gũkũ, nĩgetha ũkorwo na customer ciaku. Haya. Hau ngwĩciria hau ti hakwanĩrĩrwo. Hau ti hakwanĩrĩrwo. Hau nĩ ha mũndũ kwa mũndũ. Haya, thengiũ mũno. Ũcio ũngĩ nũ? He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩona Adonai agĩtetera thirikari ũguo rĩ, tokorwo ateithĩkĩte mũno nayo. Wa mbere, kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge atĩ thirikari gũtirĩ kũndũ kana mũndũ ona ũmwe kana kaunti ona ĩmwe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia, ĩcereirwo gũkorwo ĩgĩteithia, ĩkoretwo ĩgĩteithia mũndũ o wothe, kana mũndũ o wothe nĩ wega akorwo agĩtaũkwo na kũmenya mokũria ma matũra matetagĩrwo kana mekagwo nĩ MP ũrĩa twathurire, ona kana MCA wa ward yaku, nĩgetha agatwara mateta make thĩinĩ wa county government, barabara ĩgakwo, na national government MP waku agatetera maendeleo. Ndaiguire andũ angĩ magĩteta atĩ mũtongoria wa bũrũri arathiĩ gwĩka maendeleo na gũkũ nĩ andũ manyitanire na bwana Kamau. Gũtirĩ hĩndĩ kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ wa andũ kwaga kũiguana. Atongoria arĩa tũthurĩte wakorwo matikũnyitana maiguane, mahote kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtetera. Rĩu he thibitarĩ yerĩtwo ĩgwakwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Dedan Kimathi, na ĩgiĩ kũhũrana na mũrimũ wa cancer. Mũteteri no angorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩwanja gĩa gĩa kĩrĩ kũrĩa Rũrĩng'o harĩa president ambĩrĩirie, mũgĩteteri no angĩkorwo andũ nĩ matirĩ hamwe. Tũrabatara andũ matige maũndũ maingĩ, na nĩ ngwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, matige kũhĩngĩca Wanjikũ, tondũ mũndũ ona ũrĩa ũĩ thogora wa ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũthĩ wa bũrũri wa Kenya, thogora waguo nĩ mũndũ wĩtagwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy President William Ruto, na Wanjikũ ũrĩa warokire tene mũno Agĩthiĩ gũikia kura kũmathura. Kũmathura. Ona wonaga rĩrĩa wonaga magĩetha kura ciao, matirĩ handũ maragia ũhoro wa president, nĩ mahũthagĩra kiugo kĩu nĩ tondũ wa mathurwo nĩgetha monekane marĩ Haya, ũndũ rĩu ũmwe. Ũndũ ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na ona gũtikoragwo atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩ, wa Tangatanga na Kiereweke rĩ, gũkonekana Kiereweke terĩ mwena wa president, Tangatanga terĩ mwena wa Deputy President William Ruto. Ũndũ ũcio ũkoneka ta ũrehete mũku gatagatĩ-inĩ ga atongoria acio erĩ. Na reke nyambe ngurie ũndũ ũmwe. Wa mbere, atongoria twathurire matongorie bũrũri wa Kenya nĩ erĩ, president na deputy president, na gũtirĩ deputy president mũthenya ona ũmwe arĩa arũgama kĩng'ang'a-inĩ akoiga matirĩ hamwe na President of the Republic of Kenya, kana akagĩra president wa bũrũri gĩtĩo, kana president wa Kenya akoiga matirĩ hamwe na deputy president wa Kenya, kana akamwagĩra gĩtĩo. Ta rĩu he hĩndĩ gwatuĩkire president aragia ciugo akoiga atĩ andũ amwe twathurire makoretwo mwĩra wao no gũthiũrũrũka makiugaga ũrĩa makaneneha, akĩmera akorwo wĩ mũhecimwa, coka gwaku wĩke maendeleo, tiga gũtũra gũkũ ũhenagia andũ gũkũ ũrĩa ũkaneneha. Gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kana ũgathiĩ na mbere kana ũthurwo Gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ na ũkaneneha ũtarĩ na ũtarĩ na andũ aya, andũ ũtarĩ aya. na andũ aya. Nĩ Nĩguo Wanjikũ amerire. Ona ndĩ handũ ahutirie president harĩ andũ acio kũigua ngiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marũgamire magĩtua nĩo ataũri a mohoro na ataũri a iroto a deputy president nĩgetha mahũne nda. ciao o mundu ahanyuka akauga ndikurerirwo u niguo ureragwo na nĩ ureragwo no nĩ tondu wa kurega kuruta wira na gwika maundu maria magiriire ukaigua uyu ungi nake ndaigua ndagweta ati maundu ma gutura mundu eraga ati miaka 5 irikie thira utai undu mundu aria areka nigetha akera andu uria kumekira akorwo uria waugite ugeka nduneka ri Wanjikũ wa riu ndenda gukwira Wanjikũ wa riu ti Wanjikũ wa tene akwiroreire piu uria othe ukoretwo ugika na uria ukoretwo ukihenia andu ati kuri wira ukuruta na uti wira ukoretwo. Haya haya thengio ni wagithio ni mundu witagwo Tanie aretwo Kamau wa Willow Motors aranjira ngeithiria Adonai muno ni murata na ndirakena ngimwirorera kwa Inooro TV thengio Kamau. Njoroge Mtetezi arekia mutugo Kirinyaga aranjira ta murie angihe Wanjikũ mwerekeo uriku tondu Wanjikũ ni mutukanire kiereweke tangatanga embrace na angi marokire maretwo ngatimu Wanjikũ ni naku riu Wanjikũ ũyũ we ũteithanagia nake rĩ ũngĩmũrarore na tũkĩrĩkia. Wa mbere Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida ũrĩa ingĩenda ũmenye nĩ gũthererwo nĩ maũndũ na kũmenya atĩ ciugo 10 harĩ ciugo 10 ciario he mũndũ wethaga kiugo kĩmwe kĩũru either athiĩ teithie we mwene na ehũnie nda yake ta rĩu kiugo kiereweke nĩ kĩa mũndũ ũtendaga nĩ andũ matendaga kũruta wĩra wĩra nĩ gũtinda magĩthiũrũrũka makĩũria ũhoro wa 2022 magĩĩtaga ciana cia tungatĩri na gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria matũraga na earphone gũkũ matũ mathiũrũrũkaga gũkũ na nĩ ũrona magĩikia mahiga ndonire mũndũ ũngĩ agĩikĩrio mahiga gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩ ũgwati mũno minista wa thirikari ndĩrenda kuga atĩ gũtirĩ maũndũ mamwe ta macio nĩ ma andũ maregete wĩra nĩgetha makorwo magĩthiĩ ũguo nĩ wega Wanjikũ kana mwananchi wa kawaida ũkorwo ũgĩthererwo kiugo tangatanga nĩ kiugo kĩarutirwo harĩ ciugo 10 no harĩ ciugo ingĩ njega ciaririo no ũyũrie gĩtũmi kĩa o kĩmwe kiu kĩoywo na getha kĩrutithio wĩra nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhĩngĩca Wanjikũ nĩgetha mũndũ ethondekere igweta akahota gũthurwo mweri wa 2020. Haya tũrĩkie na ciũria igĩrĩ tu Adonai. He mũndũ wathire Gĩkomba atĩ kũgũra nguo cia mũtumba ekĩrĩirwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo no imagine uthiete kugura indo ugekirirwo taratari ndaruku macio no ndimete maheni tondu wa mbere gutiri murigo wikiragirwo Gikomba murigo wikiragirwo o kuria umite mabũrũri ma nanja angorwo ni India okorwo kuguraga murigo wa India akorwo kuguraga murigo wa China akorwo ukuguraga murigo wa Germany murigo wikiragirwo kuria na nikuo wohagirwo na riu warikia gukinya guku bũrũri-inĩ wa Kenya uhinguragwo container rĩngĩ customer ciaku igakorwo igwetereire kana ikaingĩra thito mũrigo ũgacoka ũkenderia andũ aku ũguo gũtirĩ kĩndũ angĩkorwo ĩkĩrĩirwo hau rĩngĩ na rĩngĩ kĩrĩa endaga no akorire rĩngĩ na rĩngĩ itirĩ quality ĩrĩa angĩkorwo akĩenda ĩrĩa acagũrĩte koguo ndũngĩtia nguo kũrĩa mataratari ndũngĩtia nguo kana matangari aca no ko etire mũrigo wa iratũ agĩkora rĩngĩ thĩiniĩ ndũnaringana na ũrĩa angĩendire quality ĩrĩa angĩendire mũtumbo korwo nĩ nguo njĩkĩre na kũu ĩkoragwo ĩrĩ nguo ta kũringanaga nĩ nguo yaku tondũ nguo ta bũrũri wa Germany ĩkoragwo ĩrĩ nguo theru matithambagia nguo ĩkĩrwo ũmũthĩ rũciũ ũkaroka ũgate ũguo ĩkoragwo ĩrĩ njerũ o ũrĩa nĩ nguo ikoragwo irĩ njega na nĩ igĩkĩragwo ndawa matihũraga nguo icio maita merĩ kũrĩ andũ matahũraga nguo ĩkĩra nguo njerũ ũkamĩikia ta nguo ĩgĩcoka gũcokanĩrio kũrĩa kwarĩ nguo njerũ na nĩ ihũthĩkaga nĩ ikoragwo irĩ nguo njega kwĩ ndĩ wĩra ũcio wahũragwo mũno wa nguo cia mĩtumba wahũragwo ona gĩtonga kĩmwe kĩu gĩteithire no metagwo maũndũ ma ũteti ma siasa tondũ rĩngĩ no mũndũ wethagĩrĩra ũndũ angĩhũnĩrĩria naguo kana ũndũ wa ũteti nĩgetha agĩe igweta no ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩcokia bũrũri na thutha tondũ nĩ ũnyitĩrĩire economy ya Kenya tondũ ti ithuothe tũngĩhota kũgũra nguo icio njerũ. Thank you. Wa mũico Reverend S Wachira Kamau thengio kwĩ Ngai nĩ wĩra mwega mũrutaga Inooro. Thengio Reverend. Ngai arathima Inooro. Amen. Ĩra Adonai no tũmwetereire Shaka PAG Church atimize ahadi. Nĩ thengio mũno nĩ ngũka Shaka. Thengio mũno Pastor Wachira. Gwĩ kĩndũ wamerĩire? Nĩ ngũthiĩ kũu ndamerĩte nĩ ngũthiĩ harambee. Koguo anjĩra ngwĩre na ndikage gũkwĩra. Thank you. Reverend Wachira ũmatwarĩre kĩrĩa wamerĩire. Ũguo ũhoro Adonai. Ngatho nyingĩ kũrĩ mwĩroreri o rĩngĩ wa Inooro TV bũrũri wothe wa Kenya kaunti ya Nyeri kũrĩa Teto gwitũ constituency ngauga atĩ Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya o tũgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩguo maandĩko maugaga tũhoe tũthiĩ na mbere na tũhoe o tũgĩcokagĩria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe Ngai aromũrathima kwĩre shalom shalom and God bless you and God bless Kenya. Amen. Thank you. Thank you mũno. Ndĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ noke na matukũ atatũ ndĩ imwĩre mbwa icio. Thengio. Etagwo Ephantus Thuku, Adonai Foundation. Nĩ arutagĩra mũno by the way, na gĩtũmi gĩa kũmũrehe tondũ ti andũ aingĩ mahana take merutagĩra ũguo, na amwe merutĩra kũhe kĩndũ mehe meci kũiyũra itũũra yona tiga nĩ niĩ matingĩrarĩire, na tiga nĩ niĩ ngima nĩ ngĩrathatire na ũramaheire mũtu, tiga nĩ niĩ mwaki kũrĩa ndũngĩrakana na mandokeire ndamahe kĩbiriti. Teithia na ndũkegane, teithia weterere Ngai agakũrĩha. Jimmy Mũgo na andũ aku ũkai na ti haha ndĩ nĩ harĩa mũkũinagĩra mũine nyĩmbo cigana ũna tũgoce Ngai. He mũndũ ũrandĩkĩte ngathĩti-inĩ akauga arũme tũtinaga, arũme tũtigocaga, na mũndũ ũcio nĩ arahĩtirie tondũ ira na ũmũthĩ tũrehete o arũme makĩina, na ngwĩciria ona rũciũ Njoroge no ũgũbanga ũhoro ũcio nĩgetha mũndũ ũcio ũraugĩte atĩ arũme tũtinaga aconoke one atĩ nĩ tũinaga ta mũthamaki Daudi. Mũndũ ũgwĩtwo Thuo wa Ngũmbũ nĩ wa marĩa matũrigicĩirie nĩwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.